Haya ekere mbugi mato atumia mare mbugi mato aduri mare mbugi mato aya mbugi mato ella pues mbugi mato aya mbugi mato igual mbugi mato ella pues mbugi mato igual mbugi mato mbugi mato Ah, ¿quiere? Ah, me saludos, ah. ¿Cómo te voy a contar ahora que tenés un duro que te pagué aquí? Ah, atiriri kare wewe ha. Ona kona gitoga kiria kihana rwana giku. Oh, gitoga badia, niko ndigitara. Ke maragi. Ya koro keuma. Ya koro thimu ha keuma speed ye. Ni ndake da mundu amenya maundu wa. Ke ngurie. Mararo ofisi no ka ya ametwire ndu. Asa mararo ri. Doka maragi doka thuo. Asa mararo ndari area. Na mararo ri. Ni we mataire. Arapire kuma ja bururi kidogo. Na agacoka after mieri eri. Na wamenye ruguri kuri gana statement ira umari. Tukari ho after mieri eri. Sio ngo ndurira makiye muno. Uko mudagira ki? Atuzza mieri gana. Mieri eri. Dawa ikara muno no mieri eri by the way. Ni uramenya urauga? Ni. Te dago ikara muno ni thwa mieri eri. No mieri eri tu. Riuri ona ndangegitigiria ngia kamubango kega. Uria bezi tu iri ingiraga. Ni na ino gudire ciragia. Uthie kuria ndiraigwa tiriri. No tuteire meri yo iri. Niĩ ke ngwire. Tutige na mararo. Tondu tigane ko we. Teko gwe. Muthuri era muthuri murata eto marina twake. Hau niguo. Wenda unjairie tubio tunini. O tunini. Tituigi. Tutigana uguo. We ndungia ka mbeca ta icio. Ngugaga kindu ngiri ta 15 uguo. Kabeja tunini. Kandu agitoka. Ndatire maragi oke. Ni ngiri 15 kuruta ku. Akiriri we ndungiaga. Ni tha ici ndatugo ndi acting that party. Tondu umenya maragi niwe second. Itugo turagenirio. Ora maragi ni kuma muguo. Ona kanekere cia office. Thaka tawe. Ona office ri kenjwe kaunti yawe kuri iguri mana ruigaga. Tugo ndauga atiriri. Tau no thie gwa kunyita TV. Wendie wambe munengere mbeca iriku. Nyendie TV kunengere mbia. Uteithania. Kiretia kuria bangi. No ko wira bata na bangi muno ri thuraga mbegu kana ukomithie. Ni nyendie TV kunengere mbia. Ai. Besti. Kitangirio ndi yako. Kana ungekomborithie rakeri. Nengere mbia. Kere. Ikatirire thi mafuti. Kana uthita no tena. Hata guteithikira ku. Ndukandaririe we. Ngiri 15 nguruta ku. Ndio kabeti. Mabu bolete mawamenya tha ici ona ndire kindu. Marenda atia? Kuri ho mbeca. Mabu bolete na kwanza cia kona itiare. Oh, no utakiurite. Ndiorete no andu acio ni oru muno. Magiete muno. Riu marenda atia? Atende no na kai ni ndirarihire ona ko ndirarihire na thina muingi. Ni ndirarihire ciako ciare ithano ta maka. Ni urarihaga tunini tunini? Ni ndarihaga ko tunini. Na magakugia? Na makagia. Ndi. O majuragire. Ikatiriri. Ikogwe. Wendaga uhe ni ngiri 10. Kita makakiere ona ngendaga maguguteithia. Nginya tha icio ndirahoya ati Ngai oke andehere mundu kugura ona ko ni gatheri ga gibao nyone cia kuri utuku. Ni ndakombire 15. Itire mete kurigika. Pole makiere. No geria. Pole ti dawa.
ni mai no geria maurihe nie ndigenda kuona uria mareka andu guku magigwika riu ri kinengere igana riu kugwitagia ri gwetaga tondu gwako kwina mbea nyingi muno mbea cirahetukana uguo nginya ingĩ ciaciaranire guka wa guka marĩ kũu oi na niguo mbea irĩ haifu nginya mũndũ agĩũka gwaku no irio iraraga kĩroko mũgĩũka icũnĩte nginya thaburia mbea cia gwakwa ona ndũngĩrĩa mũrara rĩu rĩ mũikarĩte metha-inĩ ũguo ũrona irahũrana haibai ti njega tijega ona hanini bea ciena haifu rĩ nĩ njũĩ ĩkatirĩ tigana igana rĩu ĩkatirĩ ũkatha ingĩ ngoro ndakinya mũciĩ ngũrehere ndawa ya mbea ndĩnayo wĩnayo mũciĩ kwĩ ndĩ ciathubũrĩte ona niĩ nĩ ũronete kana nĩ expired nĩ njega ndĩragĩitĩte last week na nĩ igakua wega biũ igakua cio irakua ihana atĩa nĩ irang'ethia ndaga mĩrongo 50 no kura tukie no hiro pote ro ringi mena mathire muno kiama-ini we ndurakireire guka ndigiragi njuke niki ndagithia kiria kikigea na kuria na ndathia gucokia ona kiriko ndirakuria kana ni urakumbatire uthece kindu haina gataru ni umenyerete on ngai waigua kijati na kinyiriria ndenda gacoka kujene cio renda ni ndagithia kuhena wiki igiri tena wiki horo wa mweri niwe ndiroire mbeca bangeire ndenda gukoroga kiugo kiria kia ng'ombe ng'ombe cingĩkua itingĩkua na mbura ũrĩa ciugĩte igũrũ ũrenda mbura no itĩka itarĩkĩtie gũthondeka kiugo nĩ ndĩrona nĩ iconjoreirwo mũno aca ndũĩ nĩ handũ onire kene kamweneni nengera 10 ĩka ũguo ĩ ndigũkũne ũkanere ona ndirakũne ngamba ũtige kĩnjĩre ũkanere thiĩ njoe handũ ĩ ndimwira muthenya ucio kana niguo gathi kumuriha tondu bado ndenda kuhingia no nguhingia umuthi oguo na noguo kwendaga gukwira nuona haha bara ha guoko kuorio he wabici irairwo ya gukombanira mbeca na matirĩ na interest ya igũrũ no rakwambithia irio kwenda na tutu marabatara ũcigĩrĩte rĩrĩ ndigũthiĩ ngũcainĩre atũgaiha ndigũgĩgũtwara akorwo nĩ ũkwenda na no kĩbandĩ gĩakwa gĩakwa Oro kwa we muthiru. Tutigo indito okuma na kibande digya kwa nyumba. Kora na kio. Rere wacha twaje ko ko advice. Isi ndiko cya guthinya kibande ubwo wa. Kwa rege hata kora. Twaje ko advice cia kore. Nigwicoka cigane batona ndirenda. Ni fataga ko mabia na ngiko ngikinya gwaka gukona mbia ri. Okuri urendo wa malima majege kana ni mahuko. Ni nduthi woe ko. Na matira tengeria mundu. No uri hana ya. Na zo ndu jangu mwaka. So nta gutuja. Nda gwa ramijiria mata. Nigundi atwira atiriri. Wenda mweri wenda mieri eri no ndu uri uragikara no interest igwe ni iguru. Interest ya wethi muno ndoni 10%. Ni mweri umwe tu. Ni ndio ndo naona huko ngigira kwa mweri. Ona ndio uko makopete hau muno. Na niki ndaijuite. Ndia ekwirira.